Kameme TV. Biro gakemenya mathaa maria tukorogo tugigicemani nawe thiini wa kariki-ini gaka ga Kameme TV makiri gukinya na nigetha tuthirirekie na gutamburukirira maundu matira makigariura umuthi thiini wa mutamburuko kwa mohoro ari muthenya wa Jumaine ya tariki nyamweri tiungino wa 8 naguo mwaka wa 2026 ndirakwira twatigie oro ndukuro nini tu na nigetha tuthie thiini wa kithurano kinene kia mwaka wa 2027 no mbere nene reke twambe tumurike matemo ma maria tugikuhaririirie. Mubunge wa Mukurweini John Kagucia kurekererio na ciringi 250 mbeca barivari kana bodi ya ciringi milioni 1 thutha wa gukurani na mahitia ma gutohoka miarie ngithoga thayu wa bururi. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Kalonzo Musyoka kwambiriria mihango ya kuha ciama iria mwena wa mung'ethaniro na kumahinyiriria kuingira ngwataniro-ini ino umuthi agicemania na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua. Uthuthuria wa gikundi kia Infotrack gukurana governor wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata ta governor uri urutite wira wega gukunake governor Trans Nzoia George Natembeya na murunawe wa Kiambu Kimani wa Matangi makirumirira mari namba 2 na kiama kia Arutani University wa ASU kuruta mukana wa kugoma kwambiria mweri wa kenda magiukirira ikinya ria kamiti ya guthurima mishara ya aruti wira thirikari SRC ria kunyihia miaka ya kuhuruka wira ya Arutani a University. Macio no manini tu maria mari thiini wa kiondo giakwa kia mutamburuko kwa mohoro ni ndira gutamburukire njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutaime ri mathani ndo Mwangi nake Maina niawa kumoro kuria kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a ndikire nyiki twina nyararie gwitwa Ngoi wa Mwangi metha-ini wathiririe na njira ya cieko ngonyita ugeni imwe kwa imwe turike mohoro-ini maitu. Mubunge wa Mukurweini John Kagucia ni arekereirio na bodi ya ciringi milioni 1 kana mbeca barivari ciringi 250 thutha wa gukuruhanio na mahitia ma gutuhuka miaria ingithoga thayu wa bururi. Kagucia uri ukinyirio mbere ya mucirithania wa igoti ria Mlimani Teresia Nyangena thutha wa guikio ngono muthenya wa ira ni ang'athirie gukorwo agitika thitango iria kana iria korirwo akihingurirwo ni wabicia mutongoria wa thitango cia muingi thutha wa mawakiri ake gwikirira nganja wagiriru wa thitango icio kiwatho makiuga igoti riri ritiuma na hinya wa guthikiriria thitango icio. Thutha wa kurara kigugunwa ni heho ceceni-ini ya borithi ya Kamukunji kurumirira guikio ngono gwake kiroko kia muthenya wa ira. Mubunge wa Mukurweini John Kagucia ni akinyire igoti-ini ria Milimani umuthi kuria hinguriirwo thitango cia gutuhuka miario iria ngicungiriria gutharara gwa thayu wa bururi. No na mbere yetikite thitango ici mawakiri yake Kagucia mahiukire gwikirira nganja wagiriru wa thitango ici makiugwo na itiuma na umukanu wigie mahitia maria thitangiirwo. Igoko merire igoti maabitha borithi ni maragararira watho wa igoti inene ria Kiambu muthenya wa ira riria rirathanite Kagucia berekererio thutha wa kuriha bodi ya ciringi 100. Orders that were made by the High Court are directed to the IG and his officers. So perhaps Mr. Kigera or other officers who he is with can tell the court why they have not complied with court orders. Why haven't they not released? It was not the DPP to release, it is them.
They are present in court. Let him release him now, so that then we can proceed. Take the dog. He can come and explain why the order has not been complied with. Since yesterday. Release on 100,000, they refuse money. Release cash, release free, they refuse. Mwena wa thitango na kũrĩ ũguo nĩ mareganire na ihoya rĩrĩ rĩa mawakiri a Kagucia makiuga wabici ya DPP ndĩna kinyĩrio watho ũcio wa igoti rĩa Kiambu mũthenya wa ira rĩrĩa rĩrathanĩte Kagucia berekererie na ũguo matingĩkuruhanio na gũkorwo magararĩte watho wa igoti. The DPP was not served. Had there been service, then there would be a return of service. Don't repeat what your colleague has said. I'm not repeating. There should have been a return of service, and there should have been proof that actually service was done. For purpose of making a decision as to whether we are charging or not, there were no such orders, and that's why we are before you. But the key question that I'll go back to, maybe Mr. Ndewa can be able to address this. Is there any proof of service? Kumana no mawakiri a Kagucia morire igoti rĩa mbere mũrekererie mbere ya gũthikĩrĩrio kwa mateta marĩa marĩ mbere yarĩo cira-inĩ ũyũ. Makiuga Kagucia nĩ abithaa wa igoti kumana na gũkorwo nĩ wakiri na ũguo ndarĩ na mũbango wa gwĩthara. Na ningĩ meranĩra seneta wa Nyandarua John Metho nĩ eharĩirie gũkamũkinyia igoti-inĩ rĩrĩa gabatarania ihoya rĩrĩa mwena wa thitango ũtanaregana. The application made by Malan and Friends and my senior Mr. Maanzo is in its nature an ex parte application. For these obvious reasons, we are saying that the ODPP has no audience before you. If now you grant them audience to respond to his application, in a roundabout manner, the application will be defeated. Because we say they cannot rise on your feet to address you. That's the nature of application. Agĩkinyanĩria itua rĩake mũcirithania Teresia Nyangene ekĩrire mũkonde atĩ igoti inene nĩrathanĩte Kagucia berekererio. No hĩndĩ ũmũthĩ maũndũ mau ma ngũrani kuona nĩ akũrĩkĩtie kũhingũrĩrwo thitango cia kwagarara watho. No gwathana arekererio na bondi ya ciringi milioni 1 kana cash bail ya ciringi 250 mbeca baribari. One, you have opposed the fact that it should take place. Yes. Two, you have opposed that the DPP should not have audience. Yes, yes. Three, the court has to decide on those issues. Thank you. What about what we are saying is that there is a court order? Now that is from another court. Exactly. I can't speak over it. Gerivotera Kameme TV, Jitago Mora, Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra Frithi gwĩcukĩrwo kwaga kũrũmĩrĩra watho na ũigananu harĩ gũikio ngono kwa atongoria arĩa matũhũka mĩario ĩgĩcũngĩrĩria ngũĩ. Mũnini wa Inspector General wa Frithi Gilbert Masengeli nĩ ahinyĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho. Mĩario yake yũkĩte mathaa manini tu thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kũria thirikari ĩkorwo ĩgĩikia ngono Minister wa ũrigitani kana wa ũgima wa mwĩrĩ Eden Duale kumana na mĩario yake ya ica ikuhĩ rĩa arerĩkana nĩ etia rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ Hiti Matthew Ndong'o na riboti ĩno makĩria. Thutha wa gũtũngio bũkĩrĩa makĩrĩkana matikoretwo na ũigananu harĩ gũthitanga ateti arĩa manyitĩkana makiuna watho na makĩria arĩa maratũhũka mĩario ĩgĩcũngĩrĩria ngũĩ. Mũnini wa Inspector General wa borithi Gilbert Masengeli ahinyĩrĩirie gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩa watho. The law is like a mirror. And you look at the mirror and you have a problem, you will see the problem in your mirror. But the mirror will not remove that problem in you. The law applies to all. It does not matter who or who. All have to obey and confine within the rule of law. And for your information, everyone has got a right. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhinga kĩgomano gĩa Scouts mwena wa Thika, Masengeli augĩte watho nĩguo ũigananagia andũ othe na borithi matikoretwo makĩenderea mwena wothe wa kĩũteti harĩ ũthingatithia watho. Arĩtie ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ahinyĩrĩirie minister wa ũgima wa mwĩrĩ Eden Duale ikio ngono kũrũmĩrĩra mĩario yake ya kũhanania Gĩkũyũ na Hiti. The right of each and everyone does not suspend other people's rights. So you confine within the rule of law. Goonism will not allow in any quarter at all because they'll have to face full force of law. And that is the reality. So it's time to change. Wabadilishe biashara,
wafanye biashara zingine kama hiyo ilikuwa ya kunizi, ndio walikuwa wanategemea, wabadilishe kwa watu wazuri kwa kama hao maskauti ya Kenya and will go far. Masegeli akiongerea kuga borithi no mathiite na mbere na kuhitana na batoni ya nyanake iria ikoretwo igitumirwo ni ateti guthararia thayo wa muingi, akimoria kugarurira mitugo na kunyita itemi harĩ gwaka bũrũri wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Oya, tugithie na mbere ni ati gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata no otongoretie hari magavana aria mareka wega makiria na gicunjĩ kĩa 80 harĩ 100, gicunjĩ kĩrĩa kĩongererekeire kuma gicunjĩ kĩa 68 mwaka-inĩ wa 2024. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Infotrack. Riboti ĩno ĩkĩonania gavana Trans Nzoia George Natembeya nĩ warũmĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ 100. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi anyitĩrĩire namba 3 na gĩcunjĩ kĩa 71 kuma namba 29 riboti-inĩ ya mwaka wa 2023. Riboti ĩno yonanĩtie motungata marĩa magacĩrithĩtio makĩria nĩ matũũra-inĩ nĩ hamwe na motungata ma gĩthomo marĩa maturigicĩirie, hinya ũrĩa ũhũthĩkaga na ũrĩmi ta ũrĩa Mũmbi wa Chege aratũithiranĩria. Githurano kinene kia mwaka ũkĩte gĩgĩtigaria mwaka ũmwe rĩu gĩtabanio, atongoria ikĩro-inĩ itiganĩte nĩ maronekana kũhĩkana na mahinda kwandĩkithia rekondi njega ya marĩa makinyanĩirie mũingĩ nginyanagia na rĩu thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata akionekana nĩwe ũgacĩrithĩtie motungata makĩria. Murang'a was given a score of 8 out of 10, so 80%. That was followed by Trans Nzoia. The county residents gave him a score of 7.6 out of 10. Number 7 is that women-led counties continue to perform strongly. Although women govern only 6 of Kenya's 47 counties, all 6 women-led counties rank within the national top 25. And Homa Bay sits at the national top 10, evidence that strong performance is being achieved across diverse leadership concepts. The role of the Intergovernmental Relations Technical Committee, especially in ensuring that all the arms of government, the national and the counties work together. Riboti iria irekereirio ni kambuni ya uthuthuria Infotrack yonanĩtie Kang'ata atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 80, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩambatĩrĩte kuma 68 riboti-inĩ ya mwaka wa 2024. Kang'ata akioya kanya ka gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ũrĩa rĩu ũrũgamĩire namba 2 na gĩcunjĩ kĩa 76. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi akĩrũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 71. Magavana a Homa Bay na Makueni makinyitirira namba 4 na gĩcunjĩ kĩa 66. But for the index itself, we have a sample of 36,200, and it is actually allocated the way you see it there. It is allocated using cluster sampling. So that means that each and every of the 47 counties, and Governor, you mentioned that we have 47 governments, we treated them exactly like that. That we would, as we would do when we are doing a nationwide survey, you see that each county has its respective sample. Motungata marĩa magacĩrithĩtio mũno matũũra-inĩ nĩ hamwe na gĩthomo marĩa matũrigicĩirie, hinya ũrĩa ũhũthĩkaga hamwe na ũrĩmi. And the top performing county in agriculture, the top 5 are Trans Nzoia at 60%, Murang'a at 56%, Kiambu 55%, Uasin Gishu at 54%, and Elgeyo Marakwet at 53%. The success of devolution cannot be measured by budgets spent or projects that are completed. Ultimately, service delivery must be measured through the lens of the beneficiaries. No idea ni almost every household igakorwo na kaundu raigwaga county, amwe tukumahe kandi ya Kang'ata Care, angĩ Murang'a Youth Service, angĩ bursary, angĩ tukamathondekera thoko ciao smart city programs, angĩ kumahe mbembe na bataraitha nigetha ũrĩmi wao ũkĩre at least kila mahali na kila area andũ makaigua he kaundu county ramekira.
kaunti iria igacĩrithitie motungata matiganĩte makĩria kuma riboti iria ĩrĩga kũrekererio nĩ kaunti ya Embu, Nandi, Kericho, Garissa na Siaya. Kaunti cia Murang'a, Kiambu na Kirinyaga igĩka wega makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Oya, gatho cia mwanya Mũmbi wa Chege na riboti ĩrĩa tũkwamba gũkorwo tũgĩkĩria nayo ro hanini nyambe ndutie nditi ndũkava cia mĩtambo. Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Habari ndio hii. StarTimes tumejiamulia kukupa raha bila limit. This August, renew your monthly subscription and give your little ones a holiday packed with cartoons, imagination, adventure, and so much fun. I am of you! Discover Imagination Playground on Baby TV. Join Adventure Carly and Princess Doremi on ST Kids. Catch Fireman Sam and Thomas and Friends on Jim Jam. And step into the action with Avatar, The Last Airbender on ST Tunes. There's even more fun with Scooby-Doo and Interstellar Ella on Boeing. And Lego City, Powerpuff Girls, and Totally Spies on Cartoon Network, and so much more. Dial *858# to recharge your subscription for just 329 shillings per month on Nyota and 549 shillings on Nova Bouquet. Download the StarTimes On app and keep the entertainment going wherever you are. StarTimes. Enjoy digital life. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Hey, Mondo. Woza. Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapps aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma dhai komishia Hawaii ginya dhinashara. Ni mweje. It is Reremboka O'clock. Dokire kana irogero deda hiki nonginya nderute bwomboko. Na rwe boka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Put me up, put me down, put my feet back on the ground.
na kumenya wa Friday tugakuwa kendo giothe #Cocktail Friday we kangoma. Gatho semo nyago nyitoge ni ororege gukune gwa Kameme TV na mama kana uyu ni mutabruko wa mohoro wikorwo wina woni kana ndumiriri yothe ungiende kurwe kinginyira no njire kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X ni @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tugakwarani ni kwenda na noti gugitua cira tugithi na mbere ni ate mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na uria noe mutongoria wa kiama kia Azimio kana ngwataniro ya Azimio ni ambiriirie gukinyira ciama iria ire mwena wa mung'ethaniro na kumahinyiriria kuingira ngwataniro-ini ino niguo gukamahotithia kwamurithia President William Ruto mwaka-ini wa 2027. Umuthi Kalonzo ni agire na giikaro na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua mucemanio uyu ugioka muthenya umwe tu thutha wake gutongoria mucemanio wa kanjo ya Azimio. Maya magithie na mbere atongoria moimite kaunti-ini cia Embu na Meru ni magite kuiganira na ritana ria kwenda mavunje ciama ciao na maigire kiama-ini kia DCP. Mwandiki witu Mora wa Ndung'u ni urathathaura ici makiria. Thiku imwe tu kuma maamukirwo kanjo-ini ya ngwataniro ya Azimio uria wari gavana wa Meru na mutongoria wa kiama gia PNU Peter Munya, uria wari speaker na mutongoria wa kiama kia DP Justin Muturi na uria wari senator wa Embu na mutongoria wa kiama kia DEP Lenny Kivuti mabikite kampeni ndito ya kung'ethanira mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua uria maugite aga gucunga uteti wake aya gutobereria gataru ka mung'ethaniro. And it is that way, and I can tell you nobody hapa bila DCP atakuwa anything. Mierio ino ya Gachagua kiuga kiama giake kia DCP nikio kina uge munene nio ya bururite atatu aya aria marauga DCP no kiama kia muthenya ungi na ti kiiganu kwagira ciama ingi gitio. Mutongoria wa kiama gia PNU Peter Munya arauga Gachagua riu nio kire muno. Is a two-way traffic. Kwa hivyo madharau vya maivi vidogo, sijui nani mdogo, sijui nani creating narratives that are intended to serve your own personal interests are not going to help us, our people, to be together, and it will not help in the bigger agenda of trying to change the country and removing a dictatorship that is causing havoc. We need everybody on board, and with a lot of respect to Mheshimiwa Gachagua, we are telling him to handle people with respect, restraint, let him discipline his tongue. Ateti aya mathiete na mbere guthonjera Gachagua ati kuri tariki 26 mweri muthiru kaunti-ini ya Meru ni oririe ciama cia PNU, DEP na Umoja Maendeleo Party cigire kiama-ini kia DCP undu uria maugite ndari na rutha kiwatho kumatha meke guo. Ni uteti uroneka kuya mwerekera ungi kuona muthenya wa ira Gachagua ndananyitanira na ciama cia mung'ethaniro iria irehariria kwarahura ngwataniro ya Azimio otiga umuthi riria acemanirie na mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Why are you saying in the absence of those other leaders of those parties, why are you telling them to dissolve and join DCP? And you just, you formed your party the other day, you found these parties in existence. What has prompted you to think that they should dissolve and join this new outfit? So it is not a question of a rift, because in a democracy, people are allowed to hold views which could be different from others. Gana na ripoti iria iraumanira mucemanio wa ira kwirikanite ciama imwe iria ciobite ngwataniro ya mung'ethaniro itikenetio ni uteti wa Gachagua wa kuga ati akarugamia huraniri ya kiama kia DCP cigo-ini ciothe kaunti ya Nairobi ikioneka kurongorerio muno makiria. Aya mahanikite riri ndereti ya gwaturania kirima ihireire no na Munya, Muturi na Kivuti makimithemaga marauga Gachagua gutire mundu wa muhire muthigi wa kwaragiriria kirima. You can't have a region where there is only one leader. We are all leaders.
And the communities in Mount Kenya have lived that way for many years. We never had a king. Have you ever had a king from Mount Kenya? Have you ever had one? No, we don't have kings. We respect you, the strength of your arguments, and the leadership you provide, and the values you push are the ones that buy respect for you. So people bestow you that position. We respect Honorable Gachagua, but we think some of these agendas, these ideas, what he's doing, should be restrained. That's all. We do not say we are fighting or there's no fight. Mothe kenda maugite Gachagua ari na mweke wa kugarurira no angiaga makauga matigukwiya rwimbo rwa DCP. We want to unite, but you can't unite with somebody belittling you, telling you to close your house and join his without any discussion on how parties manage. We have a legal process. If you want parties to dissolve, you discuss with them. Even the coalitions we are creating is through consensus building and discussion, isn't it? Ogena kwa atongoria ngwatanĩro ya Linda Mwananchi ũmũthĩ nĩ macemanirie na mwandĩkithia wa ciama makĩenda ngwatanĩro ĩno yandĩkithio ta kĩama kĩa ũteti thutha wa ihoya rĩao kũreganwo narĩo hau kabere. Makĩaria na andĩki a mohoro amemba gĩkundi gĩkĩ maugĩte gũkinyĩria mũthia wa kiumia gĩkĩ nĩ mekũheo mwerekera wa kana nĩ makwandĩkithio ta kĩama. Maya mahanĩkĩte thikũ ĩmwe thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kũria Linda Mwananchi maigire ngwatanĩro-inĩ ĩno wona mandĩkithio ta kĩama. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Atugathi na mbere nĩ ate mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga oigĩte nĩ eharĩrĩirie gũkorwo arĩ mũnini wa President William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2027. Akiuga gĩturwa kĩu nĩkĩo magũkorwo makĩarĩrĩria na kĩama kĩa UDA. Mĩario ĩno ya Oburu rĩu ĩkĩonekana ta ĩraokĩrĩria ndereti ya President agũkorwo akĩganĩra mathabu gatagatĩ ga gũthiĩ na mbere na Professor Kindiki na gũkorwo agĩcagũra mũtongoria ũngĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩngĩ kĩa bũrũri nĩgetha akegwatĩra ũhotani ta ũrĩa Kimani wa Ngonjiri aratarĩria. Kĩũria kĩa nĩ atĩa President William Ruto akũiganania mathabu make ma kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte no kĩrathiĩ na mbere na kuoneka ta kĩngĩritũha na mũno ndereti-inĩ ya nũ ũkamũrwo gũkorwo arĩ mũnini wake. Rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga nĩ njugũrĩte ũteti mũcemanio-inĩ ũrĩa mauma na President ũmũthĩ thingira-inĩ wa iragi na rĩu akĩanĩrĩra atĩ onake nĩ mwagĩrĩru gũkorwo akĩamũrwo ta mũnini wa President. All the other positions are negotiable. Particularly number 2. Don't you think I deserve to be number 2? Because that is what our constitution. Can I not be number 2? Mimi nimetosha. Mĩario ĩno ya Oburu yũkĩte rĩrĩ ũteti wa gũtindĩkĩrĩria President gwetha mũnini wake kuma gĩcigo-inĩ kĩngĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria atongoria kuma mĩena ya gĩcũa-inĩ ithũĩro rĩa bũrũri na Nyanza makĩonekana gũtongoria ũteti ũyũ. Hii 2027 hii kiti ya Deputy President tutaitafuta. Hatutangoja huko mbele. Manake kura zetu zitakuwa nyingi na zote zinaenda kwa Mheshimiwa Ruto. Hawezi kutoka naibu rais hapa. Mimi naambia wacha wazoee safari hii kama ni mbaya. Kama ni noma. Oburu akwaragia mũcemanio-inĩ wa President na atongoria a wathani wa matũra na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ndanonekana kuo na kũringana na ataramu ndereti ĩno ĩkoretwo ĩgĩthegea thutha wa gũkorwo gũkĩonekana ta kĩrĩma kĩehereire President na gũtiga President handũ haceke akĩgeria kuha icigo ingĩ cia bũrũri nĩguo gũthinga ithenya rĩa kwehererwo nĩ kĩrĩma. Manake Deputy President ni mtu ambaye anamletea kura za kutosha Mheshimiwa William Ruto. Na ikiwa tuko nazo za kutosha. Sisi ODM hatutakuwa na candidate wetu ni President William Ruto. Ati sasa ile ambayo sasa sisi tumeshikilia namna hii ni moja. Anaibwa rais. Sijui kama mnataka msikie. Ile ambayo sisi kona hii ya mlima ile tumeambiwa tufunge mdomo hata kama zile nono ziko kona ile ingine ni anaibwa rais. Sasa na hako kamonja hako ndio sasa anatukanwa kila siku
anadumishwa kila siku, anaitwa majina kila siku, na tunaambiwa tutoke kwa hii serikali ili hiyo monja ipotee. President Ruto ndanatumuka kiugo gya gucokeria Oburu na gutumia gwake gukionekana ta angikorwo ni undu arecurania. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Nyaguthie wa Wambugu. Oya, icio nĩ cia gũthimana icoka cia kĩũteti. Nake mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte thirikari yake nĩgatigĩrĩra gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtinagũmĩrwo nĩ ngahĩha kana ngũĩ. Ruto oigĩte thirikari yake nĩgathingatithia thayũ na ndĩkũhe kanya mũndũ oro wothe gũthoga thayũ wa mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira, akiuga mũndũ ena kĩhoto gĩa gũgacagũra mũndũ ũrĩa ekwenda. Rais, na asante sana. Rĩrĩ matuko ma gũtabania gĩthurano kĩnene marahũra huti. President nĩeranĩire atĩ thirikari yake nĩĩgatigĩra gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtikagũmĩrwo nĩ ngũĩ kana mbũkĩrĩro oro yothe. You have mobilized communities. President oigĩte thirikari yake nĩĩgathingatithia kĩhoto na ndĩkũhingĩra ritho mũndũ oro wothe wĩna itanya rĩa kũhũrithania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira. Ukimuuliza kila Mkenya changamoto kubwa ya taifa letu ni gani, mwananchi atakwambia gharama ya maisha. Cost of living is the single biggest challenge we have as a nation. Cost of living. And cost of living is informed by cost of education, cost of health, cost of transport, cost of our children going to school. That is what ultimately becomes cost of living. Nĩatĩtĩrithĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ oro wothe gũthura mũtongoria ũrĩa ekwenda, akiuga thirikari yake yũmbĩtwo mũthingi-inĩ wa ũrũmwe na itanya rĩa gũtigĩrĩra kwĩna mĩeke iganaine harĩ oro mũndũ thĩinĩ wa bũrũri. As the nation honors you, I ask you to honor the trust of the people. Serve every Kenyan fairly. Serve every Kenyan and reject corruption. Protect the vulnerable. Promote peace. Defend public resources and uphold integrity. I request you, our elders, to become the cornerstone of the unity of our republic and shun politics and leaders who are preaching division and tribalism. Nĩatarĩirie igũrũ rĩa kĩoneki gĩake kĩa mwaka wa 2060, akiuga gĩũkĩte na mwerekera ũrĩa ũbatiĩ kuoywo nĩ bũrũri nginya matukũ mokĩte, akĩenda Kenya othe kũnyita itemi gũcangĩra igũrũ rĩa kĩoneki gĩkĩ kĩroigĩte gĩakĩtwo igũrũ rĩa gĩcunjĩ kĩa 43 gĩa gatiba. We will solve the cost of living by making sure we attend to the economy and to development, and that is the reason why I am calling on the people of Kenya for us to have a conversation about the future of our country, the future economic development of our country, the future development of our nation. Sisi tukutane, tukubaliane, kwa sababu kuna wengi wanapinga maendeleo. Mĩario ya President Ruto yũkĩte rĩrĩ eranĩire atĩ athuri othe a matũra 106 nĩmarĩamũkagĩra o mũndũ ciringi 3,000 kwambĩrĩria mweri ũkĩte kumana na wĩra mũritũ ũrĩa makoretwo makĩrutĩra mũingĩ. Beginning this month, beginning today, every village elder will receive a stipend. Hii sio bei ya uzalendo wenu. Uzalendo hauna bei. Hii ni ishara yetu kama serikali ya heshima ya taifa letu la Kenya kwenu na kutambua mchango wenu katika mambo ya uongozi ya taifa letu. Thirikari ya Ruto ĩkoretwo ĩgĩikĩrio mahiga kumana na kuongerereka kwa gharama ya mũtũrĩre hamwe na ungumania ũkĩrĩtie njano, akioneka gũkorwo arĩ ihenya-inĩ rĩa gũthaĩrĩra maũndũ marĩa matakoretwo magĩthiĩ wega.
Na riboti ya tukwamba guthumura oro hanini thikiriria ria Wangari arenda no ujere kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, kuria kwa X ni @Kameme TV Kenya, kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo, na reme kuria mwena wa TikTok twikuota bomb niguo njugua makiuga angi maruga twikuota mbiti. Okay, tukiria tuke ndukava chini. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Magwethete ni ndio haha no kuhariria thani ici reke ngwire irauma mwaki wa mwambiririo ni Kigosho Monday tukagoca na tugathathaiya watheru Naguo muthenya wa keri tukanyitanira na mashabiki aitu imwe kwa imwe goko studio. Ona horo ya kukureheire ndigana naguo. Ndigana naguo. Ndefu korati gucerana andu matari nitute. Naguo wa gatatu tugakurehera bandi imwe kwa imwe goko studio. Wariro sinetene. Naguo wa kana nyimbo nicio makinya mana hau kabere. Ugetia na nie ngaguthakira naguo muthenya wa gatano nyimbo nacio ni cia makinya mothe. Wako wapi wale walisema tuta? It's DJ Curtis. Cihanda thaa 5 nginya thaa 7 tabarĩinĩ ya kũrekereria kodi gũkũ gwa Kameme TV kuriumaga mwaki nyitanagĩra na ithuĩ tũkĩrekereria beat nacio vibes cikambatĩra ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV. Okay, ni twacokoro uguo na ni wega kunyitio geni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Turathi na mbere na mutabruko wa mohoro na turathi na mbere na gwithirania uria bururi urathie na mbere na gukigariura. Tugithi na mbere ripoti ngene ati arutwo 460 na eri aria merega gukuruhanio na mwaburuko uria ukoretwo mathukuru-ini ni matacokeirio makinya ma kiwatho ari hamwe na gukinywo igoti-ini na amwe mahingũrĩirwo thitango cia gucina mathukuru. Kurigana ministry ya githomo thukuru 359 nĩ ikuruhanĩtio na rivoti ciĩgiĩ mĩaki kũrĩa icigo cia Nyanza, Eastern na Rift Valley ciandĩkithirie namba nene ya arutwo arĩa marekũĩrwo gũkorwo makĩbanga na gũkinyanĩria mĩbango ya kũmundia mathukuru mwaki. For basic education. Riri ari rita rĩake rĩa mbere gwikinyia mbere ya kamiti ya bunge ĩgiĩ gĩthomo
mwandiki mukaru ministry-ini ino John Ololtua auma na maingĩ magũtarĩria arĩ hamwe na makinya marĩa thirikari ĩtacukitie kũhĩtana na mĩtino ya mwaki mathukuru-inĩ. Ololtua ambĩrĩirie na kũmenyithia kamĩtĩ ĩno atĩ arutwo 462 nĩo makuruhanĩtio na mũmbũrũrũko ũrĩa ũragũmĩire mathukuru thĩinĩ wa term ya kerĩ, akiuga kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri na rũhonge rwa borithi oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na amwe a arutwo aya magatacũkĩrio makinya ma kĩwatho. We also were able to capture what are some of the nature of the offenses, which included arson, attempted arson, threats, possession of incendiary materials, planning and incitement, among others, vandalism and destruction of property, and other related offenses. Harĩ arutwo aya 462, 328 nĩ kuma icigo cia Nyanza, Eastern na Rift Valley. Ona kũhanoro ũguo amwe ao nĩ marĩkĩtie kũrekererio na bodi, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩao mathiĩte na mbere kũhingĩrwo kuona macira mao no marathiĩ na mbere. This report presents the status of school fire incidents and cases of student unrest reported nationwide during the periods 27 April to 6 June 2026 and 7th to 14 June 2026 and after the half-term break, which is 29th June to 31st July. Thukuru 359 nĩcio ciandĩkithirie riboti cia mĩaki, gĩcigo kĩa Nyanza gĩgĩtongoria na riboti 123, gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri 55, gĩcigo kĩa Rift Valley 54, Eastern 45 na Western 33. Honorable Chair, if you look at the total numbers, I may not repeat because they were already captured in the table, including the actual fire incidents, which you can see at 71, and cases involving attempted and planned or threatened arson and so on. You can see the numbers indicated there. Ona kũhanora ũguo ciĩko ici nĩ icokete thĩ ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku, hamwe na makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie arĩ gũtũma maabitha a ũgitĩri thukuru-inĩ ngũrani kũgacĩrithia bodi cia mathukuru oro hamwe na arutwo gũkorwo makĩamũkĩra mataro mahinda kwa mahinda. First, we have enhanced intelligence gathering and surveillance in schools identified as high risk. We have also done deployment of security personnel to affected institutions to be able to assist in monitoring the situation. We have also done what we call strengthening collaboration between school administrations, boards of management, and security agencies. Mangĩ marĩa meyumĩririe hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ĩno nĩ marĩhi ma maabitha arĩa marũgamĩrĩire kĩgeranio mwaka mũhĩtũku. Kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ ĩkiuga arĩa matamũkĩrĩte marĩhi mao nĩ magakorwo makĩrekererio gũkinyĩria mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. We received the money yesterday, so today, so by Thursday we will start paying. So which category of people are you paying? All invigilators, yes, all supervisors, all center managers, drivers, and any other person that we owe money, and security officers. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa. Na mbere nĩ atĩ kĩama kĩa arutani ya University wa ASU nĩ kĩrutĩte mũkana wa kũgoma kwambĩrĩria mweri wa kenda magĩũkĩrĩra ikinya rĩa kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara ya aruti wĩra a thirikari SRC rĩa kũnyihia mĩaka ya kũhurũka wĩra ya arutani ya University. Hamwe na ũguo kĩama gĩkĩ kiugĩte thirikari nĩ yamũkangĩire kana nĩ yamakungĩirie wara kuona kinyagia ũmũthĩ gũtirĩ mũcemanio o wothe ũkoretwo ũtabanĩtio wa kwarĩrĩria ngirimiti yao ya aruti a wĩra ya mwaka wa 2025-2029. Thĩinĩ wa circular ya tarĩki 2 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ na marũa marĩa marũmĩrĩire mweri-inĩ wa kana, kamĩtĩ ya gũthũrima